Mirurungano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ Akenya ya kũng'ethera thirikari rĩu ĩronekana gũkorwo ĩtigĩte President William Ruto arĩ gatagatĩ ka ihiga na handũ homo. Na ciũria nyingĩ iria cireyumĩria gatagatĩ-inĩ ka Akenya nĩ cia nĩ atĩa President akwĩhatũra haha. No ataramu wa maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ President no ahũthĩre mateta marĩa arũrũngani makoretwo makĩrekereria gũtua matua maritũ marĩa hau gabere korwo nĩ angĩra matuire bũrũri ũhorerete nĩ mangĩra mũthinĩkanirie kĩũteti. Na maugĩte nĩ ihinda atabanie mogarũrũku ndundu-inĩ ya minister nĩguo kweheria arĩa mangĩkorwo macangĩire harĩ marakara ma mũingĩ. Ona thaa ici ndarĩ na burden ya gũkorwo na mũndũ ũkoretwo agĩtwarithia maũndũ thirikari-inĩ na ungumania. Kuguo no ahote kumafuta othe, no ahote kurishafu cabinet yake thaa ici. The surrounding mathi makaiga maũndũ marĩa mararia, na nĩkĩo augire nĩ gwĩka rishafu na nĩ gwĩka maũndũ maingĩ. Marathi magĩgũtonyagia irima. Come out, stand yourself. Do the right things. Aminista matiganĩte makoretwo makĩmũrĩkwo nĩ mũingĩ hamwe na warĩ nĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha, aya arĩ amwe arĩa maragwetwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũrarũrũngana. Mũndũ ũraremwo kũmanage crisis ministry-inĩ yake, kũmũbuta wĩra na andũ nĩ madimandire abutwo wĩra rĩ, mahĩtia makĩrĩkũ? Ena expert ya kega, ti andũ ta AD. Adwa di kugate mupende musipende. Nige kuri ona riandikithia ria ati ni ihinda rore ona amwe atongoria ria koretwo ehokete thini wa bunge. Aria maronekana ta maratu matindikiririo ruthingo-ini. Communication da mburi yeti njega, uyu ni accept ye. Ngimwe andu amaguthiukirie. They are not good people. Ngimwe arango aji akonania mbeca hari fiu ri andu mara bere kama gikua ni thina ri. It's not right. Na atongoria amwe a bunge aria makoretwo kiaria na matukuya na kuhana ta megututahikira maguru na riu kahinda ga kumeheria. President aronekana gukorwo ehotorete gutacukia ikinya urio the ringi muruta mutondo-ini uria ari thiini waguo wa kiuteti. No ninge angikorwo ni guthii kahora ri andu aya mone ta miario yake tarabuatana na ciiko ciake ni megucoka bara na macoka bara ni guguthuka kuri uria kuhana. Ni atige kurwo ni head of civil servant ndio ni akiuga ati anga ado university mashako le ado grupu yage grupu machoka machemanie still not work to gogo choko gutweke magurwo ye farwa age akuiganania matuo marito maria president arafataraga gukinyaneria gikoretwo kirikirito oginyagia president wetetera ate akoretwo agituo matuo maria aramenyaga ni maramutera ngumo yake. No ataramu maugete atiri umirurungano ino ni muhuthirie wira. We just elected the other day as a very popular government. Where did the rain begin to beat us? You have not been elected to be popular. You have been elected to lead and to serve. Maundu maya mangi ate magithurano giki giukite na no wataithirie munene gutuika munene na kana ringi angifutwo wira rucio ndakamutaithia macio matiri marakinyirirwo. Ni mamwandikire what they want. Ni athime maria meho tandu kwi mangihoteke kana kwi matangihotekeka. Mothe keda wa ikumi ni kiuria kia ni atia President agucokia witikio uria arabatara a Kenya gukorwo naguo nake niguo ahote gutungata. Na munene ni akuretwo akiuga muno no ndakuretwo agika muno kana akauga muno ageka hanini andu makamutua ni mundu wa maheni aikare the uge atiriri uyu turari athiri u atwaro gota igoti u nje twatigana cio nicio ici ingiko uri ici ndingihota gwika ndingihota kuriha andu ni meko understand handu ine ya Kameme TV retwa ria kwa ni Kimani Wangũnjiri.